Gwikinyia kwa gavana wa Nairobi Ndiguthura Sonko mbere ya kamĩtĩ ya seneti ĩgiĩ ũtambũrũkia wa mahinya kuma nĩguo atarĩrie gĩtũmi gĩake gwathana atarĩ na mũnini wake kwa ihinda rĩa makĩria ma mwaka ũmwe kuma rĩrĩa ũrĩa warĩ mũnini wake eyeheririe. There is no legislation to compel me to nominate a DG. Na Sonko akĩonekana gũkorwo na ũtaũku mũnene wa mĩthingi yake watho ĩrĩa arũmĩrĩire. Nĩ atarĩirie ũrĩa mathenya marĩa marĩ watho-inĩ wa gũcagũra mũnini wake mamũhete kamweke ga gũthiĩ na mbere na gũtungata arĩ woika. There is a crisis. The national government has rejected some of your recommendations. The matter is pending before mediation committee. Mweri-inĩ wa gatatũ mwaka wa 2018 igoti itũgĩru nĩ rĩaheanire motaro ma ũrĩa magavana mangĩthura anini ao hangĩkorwo na ithenya rĩtarĩ na mũndũ, kuona kaunti ya Nyeri na Nairobi itiarĩ na anini a gavana, na kĩũria kĩa nĩkĩ Sonko atarũmĩrĩire motaro maya kwamũra mũnini wake kĩaumĩra. Sonko agĩtarĩria na njĩra nene. The same Supreme Court advisory opinion is silent in case a name is rejected. What is the governor supposed to do? Sonko nĩonanirie ũhotekeku wa gũkorwo kũrĩ na ũteti wa ngathĩ ya igũrũ ũrathakwo harĩ gũthura mũnini wake. Ihinda-inĩ o rĩu, Sonko nĩ ateteire mũtugo wake wa kũbuta maabitha a ngathĩ ya igũrũ thirikari-inĩ yake, arĩa nĩ hamwe na a minista ake, na eheria nganja ya kana thirikari yake nĩ yũmbĩtwo na mĩthingi ya kĩwatho. County Government Act, Section 41, subsection 2. It says you can run the affairs of your executive committee provided you have half the quorum. Na rĩu nĩ ũndũ wĩyumĩrĩtie kĩng'ang'a-inĩ atĩ kaunti ya Nairobi ĩgũthiĩ na mbere na gũkorwo ĩtarĩ na mũnini wa gavana nginyagia rĩrĩa watho wĩgiĩ thirikari cia kaunti ũrĩa cenjio ta ũrĩa gavana Ndiguthura Sonko endekithĩtie. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.